Omekia maini makauga ni gya kuire na ginya scrap metal agana ndoru ni mabati turagayana no kiabaigiraga nio mabati ri no kio kurihagira musara no kio raria no kio ndore waumo kuga ati riu tondu ndetikitie Jubilee ni gwikona ndikire ni ndathama na ndathikia makingi no winyitirire haha oguo no ni harahera having your cake and eating it no winyitirire uri Jubilee no tondu ramenya hau hangi tondu Jubilee tutiri na president araroga maringiri ukona tuko ufata waku ndwari ona undu wetikitio ni kiama ni ucio ngirarwa ma hip hop ira igiota kwinyitirira ningi aginya hu hanginu wakiro nikio kwina maundu macio ta Jubilee ina haronene muno na kira kirangenirie ria turatukire tugia na annual delegate conference ndirakenie tondu tuturite tuhoete muno meko hidia tuthiaga thiini wona by elections kire tumakia magitugite muno tondu tiri tokorwo ginya na officials akiama thiini wa grassroots koguo thiaga kundu gutire mundu ungiitania na kiama kiu ndirathire mwena wa Homa Bay thiete gucera kwa mutumia etagwo Gladys Wanga na mundu gwetagwo Owino wa Thiwa ni Owino ni member wa committee yakwa twathiaga uhoro wa committee ya health no tugikinya twanyitirwo geni ni chairman wa kiama kia ODM thiini wa ward iria twari ugakiona ona umuthi ono githii tuge kiama kiria gikuru muno gitagwo gia KANU ona hanyu gicagi ugithiurie andu maigana no wa KANU ukuona muthuri umeraga kandi kuri ni life member wa KANU kana ndi chairman wa KANU ona ku KANU ritwire ni hari na structures na kiama gitu nikegire structures kuma kiambiriria kuma riria twanyitithanirie ciama icio ingi ciothe tugicitua Jubilee na undu ucio ni uturite na njira nene muno disadvantage yake ri mutongoria witu kana party leader wa kiama akiuga de kwa bato betweke uteti ekweta to betweke development na agiseta agenda ciake o amwe methini wa kiama makiambe kuga agenda ni ciakuire na tiromagirirwo ni maundu magi mararumirirwo no mutongoria koretwe consistent akauga ndikwenda siasa ni gwenda guthi na mbere na ngatiga legacy na ndikirona ru ginya matura-ini maundu mathite ru magitheukaga ogo ni faradu difagagwo na muthenya umwe uni hindi andu marona rami ni hindi andu marona thitima ni hindi andu marona kimako haija igithe munene ni arutaga wira o aya maugire Jubilee agenda ni ciakuire ri no maroya kamero makauga turutite wira twi thiini wa Jubilee na wira niguo tukwenda guthi naguo na mbere no tuguthi naguo na mbere na kiama kingi koguo he muthango ukoretwo wiho na muthako ucio niguo ndirehoka gwikinya mwisho wa mweri twagia na annual delegates conference mutongoria witu ne gutwira atiri tondu riu matukuni magithirire ri na weni akoretwo akiruta wira ri ekwenda wira uyu ukarugamirwo na njire hana atia murongoreirie ki na annual national delegates conference murongoreirie ki ni atia mureka murauga ni kiama murenda guthondeka angi makauga andu aya marenda gutuikia nja no tumuoneire 18 matongoretio ni deputy president akauga tumuoneire kunene muno inyuĩ murenda guka muge ni gutuikia muratuikia nja murongoreirie ki thiini national wa kiria wa NDC riu ungihikia mutumia njenga acoke mutumia uyu akorwo ni aurire mucii ona ndakoragwo kuo na wakiriona kairitu hu higaitoro na kana imidi ni agitigire midi agikiruta wira ku mucii ucoke uge ndwenda gwitana mucemanio gwaku mutumia kuria broti wage atiri muthurenda guthi kuga ni kunyigata ranyigata aragwe kuigata tia na niwe igatire riu andu aya ari no matuhu ingenda kuga kana no gututera matha tondu ni makoretwo in record ona makoya tumero na makauga Jubilee ni yakuire ithutiria kiama kiu turia kiama kingi ungitanya atia kiama umire ugeni ugwitwo kana ni kuigatwo raigatwo mundu waigatire ri gutire mundu ngwiciria wina bata wa kuigata mundu tondu no makithire na makiona kiama kia Jubilee kiega na magithondeka kiama kingi koguo hype ino ihone ni atini andu marenda kuigatwo agane andu marenda kweherio ndigwiciria mundu wa kwehera ni ehereire na andu ame Jubilee agwikara no maikarite okuo na gwiciria cio ni ongatanya magakorwo mekuria tondu mundu utakiri ho ndungimwita ningi umwire cokana ni agithire na nie matanya makwa na nguga hakwa kiumbe tondu twetwo mucemanio twititwo delegates na ni tugathie tucemania mutongoria wa kiama ni ndiroka mutongoria wa kiama gitu mutongoria wa kiama uriari president Uhuru Kenyatta ni agakorwo ucio no ugatongoria annual delegate conference na matanya makwa ni ndita sabina ni atiriri ni ngwite na kiama kia Jubilee tondu kio giathurire nikio ndwagirira bunge na no kio ndwagirira projects ya kio ginya muguyo muthenya wa umuthi ndirenda kana ndirehoka ni agatwira what is next kana ni ati ungituguthi na mbere tukurugamia presidential candidate kanasha tuikara na officials aria makoretwo me interim kana tukuya na officials angi agoro ni tukurugamia candidate ri ni tuguthio turio kiama kia Jubilee tunyitane na ciama ingi kana tureka atia kana ni tukuri brand kiama
kiama giki ni gikuya hina ritwa riru kana gikuya na rangi mweru kana gikuikatia gutiri undu tiga mihuhu irario miingiri gutiri undu twiru kana twiritwo direct niguo tugathi gwika no turatanya ati niguo mwerekera tukaheo wa kiama muthenya ucio ni party leader na tondu juga akienja guria mwene uga koguo mwene kiama na mutongoria wa kiama agoka ere andu a kiama giake kuringana na uria turutite wira kuma TNA 2013 2017 tuka Jubilee 2021 now turete 2022 turathia atia na mbere tondu we project ile twambiririe imwe cindu thumwe ni hindi riambiririo ri imwe ni kurikirira ri tugatigirira ati ona thirikari ire ngiguka ni karumirira project icio ire itarikite irike tondu wanona na haria turi ni handu haritu muno turathi haria etagwo itwika turathi transition government ko no nginya ukorwo ugiciria andu aku wi mutongoria wonaga kavere no nginya we uria atiriri tondu ndambiririe bara ino yaku makeno guthie kundu gugwitwo sagana ithiete guo nginya gakinya nginya ona meru na Isiuru ri bara ino tondu ino ni phase 1 igukinya haria tuge ni makutano ri phase 2 ithie nginya kundu gugwitwo meru ri phase 3 ithie undu uyu ni ugathie na mbere na tuye assure that thirikari ire guka ni gathie na mbere na project iria mutongoria wa bururi arambiririe koguo security ya project iria ciho na ti tondu wake we mwenyewe ni tondu wa andu akera mana muthura na aria mamuigite gwa kahinda kau kanene iyo ni concern ya keria nene muno makeria ogoro ni thirikari ire ngigoka ri ona gutigwe korwo hihi na mutongoria wa bururi ri ni tukorwo na mbaigi ni tukorwo hihi na twi thirikari-ini niguo gikiarirwo ri niguo metha ikigayanwo ri tukorwo twina andu aitu maragitururira na makakiuga ona ithu magaikia kamuhwa kana guoka thirikari kauga inyue mwana korwo ho reke na ithuru ni ihinda ritu ko no nginya mutongoria wothe visionary akorwo agiciria na tigwiciria hake gwiciria horo wa muno andu ake na guga ruriri tondu acio nio makimutumite korwo party leader na undu wa keri ona bururi wi yothe tondu ria mundu atuika president akoragwo symbol ya national unity kana urumwe wa bururi niki ikoretwo gitugia muno ta Kenya hindi igo ciothe kwambia kugia na ithurano kwambagia ngui andu makambia guthama ukaigwa andu ni mambia kwambia kurwo na kindu kiria kimakitie riu muno ni kwenda kuguo muthenya wa umuthi ni miaki iria turona gikomba na ni twagirwo kuyuria atiriri ni amaracina gikomba na maracina niki hihi ni gikuyu kiracinirwo niguo kirakare kiuge thirikari iria twinayo ni gitu na ni iratucinira no tuyuria atiriri no uracina gikomba no cioranya maria ndu tondu mugikuyu nuo thiaga no ehuka mugikuyu nuo koragwo na mitumba mugikuyu nuo ni hinya muno wigwe andu aria no ngoro mari oho ni ga percentage kanini muno koguo no uyu utagetete kunyamaria mugikuyu na benefit yake ni riku muthenya wa muthi ndona ni kuma na mucamanio na ni kuma ndona kuma na kundu kuma na ngui na tondu gatagati gakwa nawe ni ui twagira tuthimu toto twa mokori nie ndire ndirona ga video na kamwe na nigeretie gucaria muno korwo keho ni ukunyonia ka ngari igikirio ihiga tiga handu nyonie borithi maikia tia gasiri ndinona handu ngari guikagio ihiga kana ngari ikihurwo na mahiga no ndona mbica irathiurukio ngari ihuritwo na mahiga ngari imwe kaninwo ngeuria atiriri ngari ino ikuhuragwo na mahiga imwe ri iyo ikayumaha tondu ni rutetwo nginya side mirror na kigiothe ri iha nyambe kwira andu itu tumenyerere muno makiria tutigathakirwo game cia meciria game cia psychology tuhurithanio mitwe ati tugakorwo tutiganite divided ati ogoro ni tanie ndi Sabina gikinya gwitu andu tumatirenda kunyona to marauga ni inyue na mwekire mwatukire mena maruru mwingi muno no maruru maya makwa no maya mena mokoronio na dimoi no ni maringiririo na makireho na njira ya ungumani kana njira ya kuhithikania muno makiria muru wa nyina no rio ngi makihurithanio mundu na muru wa nyina makihugukanira tondu he mundu waingirire akienda gutugayukania tungenda kuria atiriri ni ati atugika niguo 2022 nie no njikirie kura mundu ria ngenda na muru wa nyina muru wa maitu ikirie kura mundu ria ungi ngenda no tutikana rumane tutikana hurane tutikana gitio tugie na right ya ku demonstrate our democratic right ya guthira mundu ria tukenda hatari bara hatari ngui na hatari rumena ruroka ruru muno ni ndiriga kuona siasa ciina ruo na no ndenda guka mwashimwa tondu bururi mugima ni ithu meroreire mwaino muthi kirora SMS ni iroka bururi mugima niwe meroreire riria tumeire ni uguka niguo ukerwa atiriri ati gugigakinya kithurano gia 2022 inyue atongoria agikuyu inyue ni nyumo ko mugucetie mugatarura ati ukerwa ati ona kava Kenya ni kiri mutumire gukira atongoria Mount Kenya aria magwite makahana magwite thi ta nyungu
iria tangicokaniririo. One, mheshimiwa. Yes. Indo cia andu igecinwo. Indo cia andu igecinwo gwituika indo cia nyokabi aria makoo kuria Nyamakima ni cicinwo ni counterfeit. Gwituika no mundu wahutherire wara niguo indo ici cicinwo. Wa keri gikomba ikoretwo igicinwo o gugikia mwaki urauma rugurururu na itherero riria na murimo uria ungi o gwikia riri ringi inyue na inyue muri atongoria mukanyitwo umwagaikio kiama kiri ucio ungi akanyagio kuria inyue munyagite ati gutire ona muhitanitie inyue othe mwitatongoria a Mount Kenya. Wakirwo atiriri ati maubuthurei meheraniei niguo tuhote kumahura na njugu mwemwe kamutarona kamutaiguaga kamutacokanagirira kahwaini kamwogo mukorania nyumba twakua twathira. Undu ucio ti hindi wambiriria na undu ucio wambiririe tene muno makiria. No ingicokia ngatho njuge atiriri all is not lost tondu ona bunge ura kurakinyaga handu ati ni no nyingire bunge mujumbe tuthuritwo nake ati ndekungeithia ona kageithia mundu agagukirira muri akiama kimwe tiga kiama kimwe ruriri rumwe no ndirugire atiriri you know muthungu gira what goes around comes around. Hindria tongoria amwaitu manyitire mwena umwe na makimenya marithiago mathi kanitha mathi mucemanio wira wao munene ni wa kwambia kuga mutongoria wa bururi ekite atekite ni twahenirio anga ni kwageire na maundu maingi makahana tari gucambia mutongoria wa bururi. Ndironire mucemanio rari Eldoret mundu mwe amwe nocio aria muno ri muthuri umwe aramuriria atirire wako kwao kana mutongoria umwe aramuriria atirire ona ukorwo kinyareire ng'ania muno no kaurariganirwo ni thakame itu ugithi kumucambia mbere ya andu aria angi andire uria atirire kaya andu itu nao ona korwo no makinyareire mutongoria wa bururi no nyarare mutongoria Uhuru mwenyewe no kihe gitio gitikiu gia president tondu na Biblia ni twiraga mundu ucio hetwo gitio kiu gia ukorwo muthamaki ni Ngai umwigite humwe gitio to ni njuga muthenya umwe Ngai hihi ni akanenehia ri ni ngenda hihi ona ni kuheo gitio na tondu ni ngenda ri kionaga ni gitio kinene muno makiria na andu acio tu ni mariganirwo atiri ona hihi no muraruma ri ni mukiriganirwo no thakame yanyu indu kwiragwo mundu wa mucia huragwo agicokagio na nyumba ni hari ungithii ukore thoguo ukore guo ni agikomire hihi anywa kanyamu guo ni humbukite handu hakumucokia guo muhumbire wathi gwita nanja kwira andu kai muone favoria komete ani to ginya Biblia he mwanake wekirwo na ndathire gwita ruriri kana andu aria angi ana kuja etire muru wa nyina no ni anyitirwo ni kirumi tondu handu hakumbire ithe athire gwita muru wa nyina riu gwiciria kiundu kuu nikio gitunyitete ithu tuhana ta tongoria no ni undu hari mubange muno makiria na njukaga ungiro ria tumire 2013 ginya 2017 2017 gwituka ithuro ni gucokerwo na tugithie wega hau ugo 2018 ni kinya ndiu kiundu kiria giathire na mbere tondu maundu mathirio magicenjagia no kona trust ria riho ona chemistry ria riho gatagati ga atongoria itu akiama tori na munene wa kiama na munini wake tukiona hambia kugia na kagapu tutekumenya ni kanene ni kariku na hiya ndu magwatire munene agiro gutwara nikigwathire na mbere no mumenye munene ti munene wa Mugikuyu tu ni munene wa bururi wo na heka undu hihi angiuga gathukie muno handu ha kwagiria no tukiuga wira wa maithori twa ruthiomi haria ni ndanyitire ro hanini haria ugira atiri ni ndatengerete na kamuti gakwa ngithiete riri na ihenya muno jerekeirie kamuti gakwa nengererie munini wakwa niguo athi na mbere no ngicoka kuina mukia kiongo gwo ndamukorire acokete na thutha oke aguthe kamuti athi nako na hindire ugire gwo tukura Bomas ri munini wake okirire agithia akimura wendete eno akimutha akimwehera ngimura wendete mikinya grade kio ni atemeranire na munene agitheka no horo cio githira no ni atia hihi ndakwira bururi hihi ruriri ni atia munene ndaga gutwira ne twanyitire hihi ugo ni gwingira kuria na gakiuga mucemanio munene urekwo wa kiama hau niho hinge ciria munene ni akaruta ngufia yake ya ukorwe mutongoria wa bururi ambirite mutongoria wa kiama kia Jubilee na heriu arumiriria kiama kia Jubilee aria magitigitwo njuge tutigitwo turaingi muno augia atiriri ha ni otororete na thiini wa githurano kiothe gingikwo ri andu ingi makorwo main cabinet ni mainukaga kana makorwo magithie muci koguo no ndihoke kiama giki ona hihi korwo andu amwe no mathameri kuri ona ingi muno marenda kuingira thiini wa kiama giki na no mende kuingira tuingira Jubilee tu ihana atia irenda gututwara ku ina agenda ihana atia oturaturonie kanumo kamacamania omaruga ni mahe mundu gwitwo Gideon Moi kanya ga guthi ku negotiate kana gutuika president oria gienda maramure nwe mutongoria wa bururi no gukorwo ari mutongoria wa kiama kana he mundu ngikunegereria
utongori wa kiama kana ne gutwira ni korona munini uge kana ne gutwira ni twagea na structure jeru ni ndenda kuga siasa ikwambiriria itiri rambiriria andu ara marathiruka makiuga ni marathikiriria ground ndiri iraria kahinda-ini aka no kwirwo andu mahana mai mairutu-ini mahana Jagatha ndiri nyama-ini ndiri ruwa-ini no gwikinya mweri 30 ugituka munene wa bururi aria na ngwihoka akariria bururi na cokiaririe andu ake akiama giake kuma hau ni ndiru siasa ikwambiriria ni hindi andu itume kwambia kurania tuhana atia gwikaire atia twina candidate aigana a ruriri rwa Gikuyu twina Mwangi wa Iria ena kiama giake na kiama kia Jubilee twina mundu gwitwo Wanjigi oroka na kiama kia ODM kudari Jubilee-ini twina mundu gwitwo Muturi menyete ni kiama kirikwa roka nakio na Muturi one na constituency nene muno ya bunge akihota kwaria na no ndaigwa gitwe engage ta bunge kogwo ri twikaire atia ona korwo munene no akiuge ndegukorwo thiini wake kiama kana ni he mundu egukorwo akinengereria kamuti thiini wa Mount Kenya ri mundu ucio no ni urona ta munene agakinya handu mutongoria wa bururi kana munene wa kiama kia Jubilee augere kaitwa je gwiciria meciria magucokia kiama gitu TNA handu ha Jubilee eno gutiri undu murito thiini wa siasa no na agiuga ni agucokia TNA umenye hena andu ingi muno mokire matari o aria mari a TNA TNA kiaria ta kiama kia Mount Kenya Jubilee na andu othe nginya mwena wa North Eastern taru andu tukagena mucemanio ucio mareta upia movement acio mari thiini wa Jubilee no ni mwena wa rugongo wa Kenya kogwo itua riri agatua gwihoka ni itua rigatuma Kenya inyitane muno no tutigakorwo ati ni kwihanirira tukwihanira na andu aria angikatwana ta twiga keheri-ini tondu gwati munene ni atiriri andu aitu otogwo ndoiga aingi marumagirira kiama na riu ni hindi true colors yotongoria ronania ti tondu ni mena bata wa gutongoria ti tondu ya agenda ya mutongoria uria menake area arenda gwikira kana mundu marenda gwikira Kenya no marumagirira ni tondu manona onu e popular onu kaningia ruwi na nithurirwa ona andu ingi gweje kwa the late kamuthoigiri atire ona korona mburi arugamire ni ngiathirwo na kiama kiriko tondu mwarumirira kiama ti tondu ona believe tondu he mundu ona uria no e popular rukainde na ground irenda uria kuoni ri reke ndengere na haha hai njuge ni ground riguo rerauga niguo ndihocie kagoti-ini kang'ania aningie murimu no tondu ndihocie kagoti-ini kang'ania niguo nda Kenya mecirie muno kahinda-ini aka ugithura mutongoria kana muthure tondu wa kiama kiriko naki thura mutongoria tondu wa riri track record yake hana atia na hihi akwirira ni atia gwika ti tondu mundu no kana kiama kina giki nikio kirero hui asha reke mundu kena sera na agenda ciake tumenye uyu ona mundu atuguthura presidential candidate wa mbere kira tunyiteire ri nigi gikorwo gisekiwa wa keri ena meciria mahana atia maitu maruriri ti bakwa ni Sabina maruriri na wa bururi wothe tondu na ruriri rwiruho rutingeikaria you have to live with others kiuria kia mwiso tukirikia Karora Jano nginya tuthie okamotho muthenya umwe tukumwe interview thiini wa King'ang'a-ini akiuga ati mathanwa me kiondo kimwe matiaga gukomorania no makomorania ri rucinaga kiondo ruriri rwa Gikuyu muno inyu atongoria Gikuyu muhanite ta ni mwacinire kiondo ni murona ta mugacokanirira muthenya umwe hi tondu ni mathanwa me kiondo kimwe makirutwo mugicina kiondo tuticinite kiondo kirioho tondu ko ntucinite gutiro no mugitigarite thiini wa Jubilee ndioho no auga mutigarite anyinyi muno no reke ngwire kwiragwo Mugikuyu ne ndu atengeraga gwatuka ne ndu amenya kuhinda andu megwikara thi ona tha ici ungirora miari tarire akorwo na Moses Kuria tene no iguru nginya tha ici ni acenjetie mwaririe wake tondu ndu ni marona hi kaundu kana ni Sabina ndonete matonete hindi iyo no gwenda kwira andu aitu atiriri kumundu itagwo Njungurie Njungumerie Njungurie hi no gwe gukuria karaka mwe wikare na karaka nuthu no uture muoyo Njungumeria komeria ri ne wathira andu meuria atiriri turorete nako taruriri no ndu wa mwisho andu mathikaniririe matari na marakara mategutuanira cira maikare King'ang'a-ini andu magikara haria Brutu makaria na marie riu ndeto matekugemera mwena uyu kana uri ungi na mathikiririe muno njugaga muthuri kaire thini onaga haraihu gukira kihiki mutigo Uhuru Muigai wa Kenyatta no president wa mbere gwathana na constitution ino njeru no wa mbere gukorwo atia bunge ndari na control nao ena executive aria mamurutagira wira na oti wana siasa ni position ndito muno araina judiciary oigo ekogo ko ni aina kahinda karitu muno gakugeria gucokaniria na riu ngirwa taru the new chief justice ni hanite taracokia sovereignty thiini wa judiciary ni hanite ta maundu maragira tutigaite tukionoria na ngigikorwo no agithambia mwana ri ndungigeita mai hamwe na mwana
ita mai maria mena gikona karai honokia mwana. Santi. Nje no tugucaria ona mwagia na mucemanio ucio muthenya wa mweri 30 no twagucaria ringi tuke tuikare haha o haha thiini wa Drumeni turanie riu haha o niguo mauga muguthia atia. Asante sana. Ngatho nyingi mweciwa. Thank you. Asante sana. Ciuria ni nyingi muno. Ici tutigire wa ino muno. Na kimwe. Na ningehe mundu aroria ati mweshimiwa andu twina ateti kadhaa maingirite UDA we ungeheo rutha rwa kuingira UDA kana wirwo kiu nikio kiama gigatumo uhote no wingire ndire mundu ngunidi kuhoya rutha tondu Kenya ina democracy no kahindini gaka ndathurwo na Jubilee thini wa Jubilee na tiga kiama kia Jubilee gikuire ni ndio Jubilee kingi kware no gicaria kiama kingi no ihinda riri to Jubilee ri oho ri ndio Jubilee. Asante. Rege muno na hau no tugugitirira tafarira ya muthenya wa muthi. Yes. Ani ngatho nyingi muno mwiroreri witu tona twina makiria ma ciuria SMS 200 tutingiota guciuria ciothe na kahinda kau katuhetwo no twacokia ngatho na nitugani asanti sana ni undu wa guikarania na ithu thiini wa tabarira ya Drumeni nyitagwo Michael Njenga no muthenya ni njugaga ni thayu tondu ucio niguo twagirwo ni kuiga handu ruriri rwitu ruothe rwaruma. Jitagwo Wangeci wa Muriuki gekwendera utuku mwega Ngai wa moyo akurathime. Asante sana mutauri witu na njira ya ciiko hoino umuthe uma Stanley Kinyanjui ni ndauma haha ndathie kuria 98.9